Muthia ihoya ria munini wa gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Samburi kurekererio ni igoti na bodi ni riguikire kuria arekererio na kimanjika kia muigana wa ciringi 200,000. Samburi arang'ethera thitango ya kuiga muingi ugwati wa kurwara murimu wa coronavirus thutha wake kwaga kuiga keheri-ini auma bururi-ini wa Jeremani na kuria acungiriire ugwati wa gutambia murimu wa COVID-19 na akoretwo Kenya thikũ 18 kuma aikio ngono thutha wake kuhona murimu wa coronavirus thibitari-ini ya Coast General. Mucirithania Elvis Machiek arekereirie Samburi thutha wake kuregana na thitango na athana aria ciringi 200,000 kana bodi ya ciringi 800,000 na ningi atho eige keheri-ini thikũ 18 ndakae gukuruhana na aira na atige passport yake igoti-ini niguo ndakae gwithara. Guku Nairobi, igoti ni rirekereirie Bishop wa kanitha wa Catholic Richard Odro na muigana wa ciringi 150 kana bodi ya ciringi 500,000. Igoti ningi ni rirathire Bishop eige keheri-ini gwa thikũ 18 nyumba-ini ya Assis iria irugamirwo ni Franciscan Sister guku mucii wa Nairobi. I'm asking that here him be quarantined for the 14 days that he's supposed to have undergone the quarantine. Bishop uyu anyitirwo thikũ 6 kuma ahona murimu wa coronavirus thibitari-ini ya Nairobi Hospital. Bishop uyu akoretwo auma bururi-ini wa Rome kuria Pope wa Gatoliki akoragwo tariki 13 mweri wa 3 mwaka uyu kuria ambĩrĩirie kuonania dalili cia coronavirus. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.